No ndĩrenda gũkwĩra ũũ Kĩnyua wa Iratũ, kana wĩĩtithanagia na iratũ icio atĩ nĩgetha tũkũiguĩre tha nĩ ũndũ wa kũrĩa atĩ Ngai akũrutĩte. Goca Ngai nĩ hau agũkinyĩtie na ũtige gũtinda ũkĩingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ. Hakuna haja mngojee mraruane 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 alafu baadaye ndio mnarudiana. Je, wajua kwamba sasa unaweza kupata hela kila unapotumia rangi thabiti ya Unicolor? Fungua rangi yako, ukaruze kadi upate hela. Unapopaka rangi ya Unicolor, nyumba yako hubadilika na kuwa maridadi yenye hisia ya utulivu. Tuthamini, tukupatie thamana. Tupigie simu sasa kwa nambari 0700345345 na uagize Unicolor. Unicolor, hamasisha ndoto yako. Changamkia Unicolor, pata hela. Wow, thank you. Nĩ wega tondũ wa Ngai ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩaragia gĩkauga atĩrĩrĩ, harĩa waconorithĩirio rĩ, noho Ngai agagũthondekera na mũtũrĩre waku ũgarũrũke. Ngai nĩ endaga kuonania njĩra ciake ũrĩa itariĩ, na ũhoro wa ma Ngai witũ nĩ anjĩkĩte wega. Kando na maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ rĩrogocwo. Na hihi mũndũ kũringana na muonere, mũtirigĩrĩirio kuona o mũndũ na muonere wake, kũringana na mawoni maku we ũrĩa ũngĩyonera. No mawoni maku matingĩkĩgiria Ngai akinyanĩrie matanya make. Ndĩrakĩenda kwaria njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire Kĩnyua Iratũ ũrĩa araugire, na maũndũ marĩa mothe araririe. No ndĩrenda gũkwĩra ũũ Kĩnyua wa Iratũ, kana wĩĩtithanagia na iratũ icio atĩ nĩgetha tũkũiguĩre tha nĩ ũndũ wa kũrĩa atĩ Ngai akũrutĩte. Goca Ngai nĩ hau agũkinyĩtie na ũtige gũtinda ũkĩingĩrĩra mĩtũrĩre ya andũ. Ũraugire ũrĩa ũhete Heze gĩtĩo, Heze ndarabatara gĩtĩo gĩaku tikĩo arĩaga, tikĩo anyuaga, ikara na itĩo ciaku, ũhe mũkaguo na ciana ciaku, itĩo ciaku Heze ndaracibatara. Angĩkorwo gĩtĩo ũkwaga kũhe Heze atĩ tondũ hihi nĩethete thayũ mũtũrĩre-inĩ wake rĩ, ikara nacio. Na ndũrĩ wamuona gwaku wabici agĩkũringaringĩra mũrango atĩ nĩgetha ũmũteithie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũrĩte hũragĩrwo thimũ nĩ andũ manyona na nĩkĩo wonire ndamba gũtigana na kwendia mĩgũnda yaku, manyona na hĩndĩ ĩyo mĩgũnda ĩragũrwo na rĩtwa rĩakwa na twarĩkanĩire nĩ ũrĩheaga 5%. Na hĩndĩ ĩngĩ nginya ngĩgũtũmĩra namba, ndatũmĩirwo nĩ mũndũ wĩ Qatar, mũkĩaria nake ũkĩmwenderia mũgũnda ndwaheire mbia ciakwa. Nĩ nyendetie mĩgũnda ĩtatũ na ndũrĩ wahe ona ciringi. Rĩrĩa warĩ South Africa wauma woka Kenya ngĩũka ngĩkũrehera kĩheo. Ũkĩhenia nĩ ũgoka igongona rĩakwa nduokire. No tondũ nĩ wendaga gũthiĩ kwĩheithia sifa kũndũ kũngĩ rĩ, ũgĩthiĩ kwĩheithia sifa na gũkũ kwa Good Wife na nĩ atumia mathiaga kũu ti athuri. Ũgĩthiĩ kwĩheithia sifa nĩgetha ũtambũrwo. No kwa Mary ndũngĩũka. Ndikĩrĩ na wĩra waku wa gĩko niĩ. Ndikũrĩ na niĩ ũndĩhe mbia ciakwa ũrĩa twarĩkanĩire ngiri 75 na ndiragũtigithĩria ndĩgwĩtagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Ciakwa nĩ ũkũndĩha. Na rĩu ũtigane na bamĩrĩ ya Heze, ũtige mũcene mũingĩ, Ũhorerie kanua kau gaku, ũikare kũu ũrĩ, ũtige manua maingĩ. Nĩwe ndĩrera Kĩnyua, Kĩnyua, Kĩnyua wa Maono Lands Limited. Nĩwe ndĩrera na nĩ ndagũkania. Chana na familia hiyo, tigana na Heze, tigana na Mĩrĩ, ndũĩ kĩrĩa ndĩaga, ndũĩ kĩrĩa nyuaga, tigana na niĩ. Niĩ nĩndaregire kũhũthĩrwo ũru, we wendaga ndinde maobici macio maku ũhũthagĩre ũrĩa ũkwenda, nĩkĩo wĩyũkithagia gũkũ raibu-inĩ ciakwa atĩ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, thiĩ ĩkagĩe goro kana ĩgĩe raithi, mĩgũnda yaku ya maĩ-inĩ, wendagĩria andũ ndemu, ndemu cia maĩ, nĩkuo wĩraga andũ nĩ mĩgũnda, mĩgũnda ĩtarĩ nginya bara, makinye mĩgũnda-inĩ. Ndakwĩra ũũ Kĩnyua, chana na mimi, fanya kazi yako, tigana na niĩ. O ũguo tu, na wĩikare na itĩo ciaku, hatirĩ handũ tũracibatara, ikara na matĩo maku na kũu kwenda huko. Habari zenu wa Kenya, mko salama? Nairobi mko aje? Hata sisi tuko sawa. Kuna mambo niliona iliendelea jana, sijui ni jana ama ni juzi, ile Heze Ndung'u amerudiana na Mary, na si vibaya, lakini sijapenda hiyo kitu. Najua ni vizuri saa zingine naongea ukweli, kwa sababu hakuna haja mgoje mlaruane mlaruane mlaruane, alafu baadaye ndio mnarudiana. Sio sawa. Kwa hivyo watu wa kurudiana, mkuwe mnarudiana mapema, ndio at least tunakuwa na better future. Na kuna mambo sisi hatufai kujua. Kwa hivyo tukishajua hatuoni haja hata kama watu wamesameheana washida wakirudiana. Kwa hivyo hiyo ni maoni yangu na niĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa ma hĩndĩ ciothe. Mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa kũheo gĩtĩo na maũndũ mangĩ mangĩrarekirwo maikare ũguo nĩgetha tũtũrie gĩtĩo gĩake, tũtige gũtinda tũgĩcokerera kwaria ũhoro ũcio tondũ nĩ ta ũrathirĩte. Na nĩ njũĩ Mĩrĩ rĩu nĩ ũrakĩhoreria tondũ rĩu ningĩ ndũngĩgĩũka ningĩ ũkĩrumane nginya mũciĩ ũgĩcokanĩte. Ĩni. Ithuĩ tũtindanoka TB yokĩte kũrĩa nĩ wĩra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtige tuonaga ũrĩa twakoragwo tũgĩka, thaa ici nĩ wĩra tũraruta. Ona hĩndĩ ĩyo twarĩ nawe nĩgetha tũheane nawe na tũtuĩke tũgũikarania rĩ, ndũmere hatirĩ mbia warĩ nacio, nĩ gũkora ndagũkorire tũkĩnyitana mathĩna, tũkoretwo tũgĩteithania mathĩna hamwe. Akĩrĩ guo ndũĩ andũ aya moĩ atĩ ndokire kũrĩa mbia ciaku, ũrĩa warĩ na mbia nyingĩ, ngĩrĩa mbia ciaku na bamĩrĩ yakwa, ithe tiguo moĩ, tikĩrona makĩaria maũndũ gũkũ atĩ ũngĩona ũguo rĩ, nĩ kũharahara rĩu arenda gũthiĩ kũrĩa. Ithuĩ ndona message ndũkwandĩkagĩrwo haha, ta mere maũndũ macio waragia na marakara tiguo kwarĩ, tondũ tiguo. Nĩ maũndũ marĩa mũtumia aragia arakara, tondũ nĩ ma. Ũmwĩre maũndũ marĩa twanateithania na marĩa ndanagũteithia. Ĩhĩ, nĩ tũteithanĩtie, tũteithanĩtie mũthuri. Ũhoro wa rĩu tũranyitana makambĩrĩria kuga, ĩĩ rĩu nĩwona Mĩrĩ, rĩu woka kũrĩa mbia ciaku. Ithuĩ tũtũrĩte na Mĩrĩ tũteithanagia, gũtirĩ mbia cia mũndũ mũndũ arĩa arĩtie ũrĩa ũngĩ. Ndona mbia nĩ citũ, ona mbia nĩ citũ, ũguo nĩguo tũtũrĩte. No rĩu we tondũ nĩwe wakĩaragia na marakara rĩ, nĩ akanucia ũhoro ũcio amwĩre tiguo, nĩgetha ũhoro ũcio mũndũ ũrĩa ũkũũcokia tũmenye nĩwe wĩna caitani. Warĩkia rĩu? Ĩĩ, ni ndiarĩkia. Oo. Rĩu ndũrareka njarie, ndĩra. Ĩĩ, nĩ ndakũreka. Ndũĩ rĩu no wega nĩ gũgũtemera nĩgetha. Oh, okay. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩwe nĩ aiguaga ruo mũno ciringi yake ĩrĩtwo, tondũ andũ aingĩ metĩkagia atĩ mũthuri nĩwe wagĩrĩire gũkũrehera nĩgetha ũrĩe. Andũ aya kwĩ hĩndĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ndakwendire nĩ ũndũ wa indo iria warĩ nacio, nĩgetha ũke gwakwa nĩgetha tũrĩe indo ciaku. Na kũrĩ ona andũ manauga anga warĩ na maũndũ maingĩ, niĩ nĩ niĩ ndarĩire indo ciaku, na nĩ hihi nĩkĩo maũndũ macio mothe mahanire. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ twanyitanĩte andũ mahinyĩrĩrĩkĩte, andũ mena maũndũ me hakuhĩ kũhanana. Rĩu niĩ rĩrĩa ndona kĩndũ ngateithia mũndũ ũgwĩtwo Hece, angĩthiũrũka nake na kũu rĩ, akĩone kĩndũ rĩ, ageka atĩa? Rĩu rĩrĩa andekirie o ũguo rĩ, ngĩigua ta ngũrakara, tondũ rĩrĩ nĩ ngũkĩgeragia ũrĩa njagĩrĩire gwĩka nĩgetha ndĩmũteithie onake o harĩa ekũndeithagia. Ona ndikwenda gũtinda ũgĩtarĩria atĩ mũno, tondũ hatirĩ bata wa kũmatarĩria mũno. Ma nĩ atĩrĩrĩ, tũtũrĩte tũteithanĩtie na mĩrĩ ũrĩa andũ mateithanagia me hamwe. Just that. Gũtirĩ mũndũ warĩire mbia cia mũndũ ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ akĩrĩa mbia cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na he haha nĩguo kana tiguo? Ũguo nĩguo. Rĩu ndeto icio ingĩ cia mũndũ kuga ĩ rĩu oka kũrĩa mbia cia mĩrĩ ningĩ ahũragĩre mĩrĩ thimũ amwĩrage rĩu nĩwona mũthuri nĩ athĩna nĩ aranga kĩ wana ũcio mũtige naguo, tondũ ũguo tiguo kũrĩ. Mũtige wana ũcio. Ithuĩ tũtũrĩte tũteithanĩtie na mĩrĩ na twanateithania maũndũ ona maritũ mũno na mangĩ mũtoĩ, maritũ mũno na mangĩ mũtoĩ. No rĩu rĩ, tigai maũndũ maingĩ. Ithuĩ twĩna mĩrĩ na nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa twaheo wĩra tũrĩ ithuerĩ, tunafanya tu, tũkũruta mũno tondũ ti ũru ũkĩruta wĩra. Ĩhĩ wĩra nĩ tũkũruta na matũhe wĩra. Ũhoro wa ma nĩ atĩ matũhe wĩra na tuoka kuga haha atĩrĩrĩ andũ arĩa rĩu ta rĩu thaa ici nĩ njũĩ thimũ iria ihũrĩtwo na gũkũ nĩ nyingĩ mũno. Tigai gũtinda mũgĩthũkia mũtumia ũcio mũtwe atĩ anga maũndũ maingĩ. Tigai gũtinda mũkĩmũhe maũndũ maingĩ. Nyina wa ciana ciakwa tiganai nake. Tigai kũmũhei maũndũ maingĩ. Na mũramũhe ho maũndũ nĩgetha mũmũthũkie. Nĩgetha mũmũthũkie meciria, mwĩke atĩa? Athũka meciria. Mwĩke atĩa? Na ta rĩu angĩ ona matimũhũragĩra na rĩu tondũ nĩmona nĩ maramũhũrĩra thimũ. Ĩĩ kĩ mũkũmaka mũno. Hoi, maũndũ matihana ũguo mũreciria, maũndũ matihana ũguo. No rĩu ndienda kwaria mũno tondũ yathũra mwanĩrĩri. Ĩĩ yathũra mwanĩrĩri. Na nĩ thia tondũ angĩ matiũĩ. Thia yathũra mwanĩrĩ? Mwanĩrĩri. Sawa. Ĩĩ mũhorere ũguo tũrute wĩra, tũhei wĩra ithuĩ tũhũrane na wĩra ithuĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda kũigua. Marĩa mahĩtũkire, maũndũ marĩa mekĩkire ithuĩ tũtirĩ namo, maũru marĩa mothe makoretwo makĩhĩtũka ithuĩ tũtirĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio. Ta rĩu ndĩrenda Ngai atũteithie mũno no thikĩrĩria haha. Ũhoro wa irabu, ũhoro wa irabu na nĩ ndĩrera andũ ũhoro wa irabu. Nĩ tũrĩinaga. Gũtirĩ gũthiĩ kũira kĩrabu. Ĩhĩ tũrĩinaga ũnjei. Ũnjei ca kũu kwanza ũnjei, ũnjei kwanza. Gũtirĩ gũthiĩ kũina ũnjei na nĩndagũkanio nawe rĩu ndagũkanagia mbere ya andũ aya. Gũtirĩ gũthiĩ kũina kĩrabu, irabu tũtigane nacio, reke tũgoce Ngai ũrĩa mwene ithuĩ rĩ, ena kũndũ kũingĩ mũno angĩtũtwara ona kwĩra mbia nyingĩ gũkĩra irabu-inĩ. Rĩu ũreke twĩtĩkie Ngai na nĩguo ndakwĩra mbere ya andũ aya, kĩrabu ndikanakũigue na niĩ ndũkanjigua kĩrabu. Arĩa maratwĩtĩra wĩra, matwĩtĩre wĩra gũte. Ona nĩ tũrarĩ kũinĩra mũnene ũngĩ twĩ nawe. Na matiũĩ aya. Nĩ mũĩ kũngĩ tũrathiĩte kũina kwa goro mũno. Nĩ mũĩ nĩ nũ tũrarĩ nake. Nĩ gũthaka mũrathaka. Kwa mũnene. To mũhaka kũnyua irabu. Niĩ ngĩmũhũragĩra ngita. Na irabu icio nĩ itũmaga. Agĩkũyaga rwĩmbo. Irabu icio nĩcio tondũ rĩrĩa ndakorwo ngĩthiĩ kũ nĩcio itũmaga mũtũre mũhũraga nĩ atĩ nyinaga irabu. Na irabu icio no kuona inyuĩ mũtũraga. Angĩ ona nĩ kũnyua na ti kũina. Thiĩi. Aca tũtirarĩ gwa Karoso, tũrarĩ kwaca mũndũ mũnene mũno. Na Karoso akĩrĩ o mũrata wakwa nũ ũtoĩ. Rĩu twenda gũthiĩ no tũgũthiĩ. Ndĩrarĩ na ngita nake mũthĩ agakũyaga rwĩmbo. Na hĩndĩ ĩyo mũtionire. Rĩu thaa ici mũratuonire hau tũkĩendia mĩgũnda nĩguo mwambĩrĩrie. Mĩgũnda nĩyo yarehe thĩna mĩgũnda. Andũ ti oru. No nĩ njũĩ nĩ gakurubu keho, ti andũ othe oru. Nĩ gakurubu keho kaiguaga. Guys, isn't this beautiful? This is the work of Unicolor by United Paint. Transform your house today and inspire your imagination.